ni waku ona kana ukinjiro ya watidia gukigerera mwena wa Facebook wandika Kameme TV Kenya ni ugutwamukira mwena wa IG niguo Instagram ona kuri Kameme TV Kenya, X ni Kameme TV Kenya ona nyingi mwena wa kuri ugo kwa YouTube ni Kameme TV kuria ugitwamukira imwe kwa imwe ni tondu gwiraga maundu ni magikoragwo magikika thitima cikora no wende gwikorwo kirorera na thimu yaku tablet ugikiria murata link na nigetha ona kiamukire tafarira ya hwaini wa umuthi ugikorwo hihi ugicokera tafarira hihi he kaundu utananyita ugikorwo ugicokera mathaa mangi mwena wa Facebook wandika Kameme TV Kenya ni ugutwamukira imwe kwa imwe na nyingi mwena wa YouTube ukandika Kameme TV na maundu magagikorwo magirire na no ugikorwo ugitwamukira o wega miena yakwa yothe ni mihinguku oria munjitaga Wangari wa Njenga niguo kungora miena yakwa yothe ni gukiuga mwena wa Facebook mwena wa X mwena wa Instagram kuria kwa YouTube na kuria kungi guothe wandika Wangari wa Njenga tugacemania ngona woni waku na tugaikorwo tugitereta na njira iria yagirire na nyingi mwena wa WhatsApp ugicuthiriria hau gicicio kiu gia TV yaku ni ukuona namba njega na ni namba iri ungiandika woni kana kiuria kana undu uri ungienda gwikorwo ugitumenyithia guku gwa Kameme TV gakuririkania tafarira ni yahumuka na gaka ni gaturu ka wonjoria na tugithiaga na mbere gakuririkania ya mundu umwe ethiagirwo gutuka nikio ndaregire na ngiuga aca ndingioka ndi woika ona ni njokaga ndirigireire guthoma kumenya maundu maingi na ngwiraga to kumenya ni ukamenya no karutithia haha ti haria ngwiraga woe karamu na diary kana ka notebook kana ifuku kana haria wandikaga maundu na ngi ni wandikaga thimu-ini haria wandikaga tu maundu twaku twa bata no wega ugikorwo ukioya kanya gaka uhanyukire na nigetha wikare hau thi utari na mihango miingi gutire mihango thaa ici ndakwirire thinacara cia kinya ugakindiria ugathikiriria kwa-ini wa umuthi ni tugwikorwo twina mugeni na ni mugeni wa bata na ni mugeni egwikorwo agitwariria maundu magikoretwo magithie na mbere maria marakiariririo muno bururi-ini witu wa Kenya egwitwo Boniface Gachoka niwe mwandiki mukaru na ni egwikorwo agitwariria horo wa mawatho ma kuhotomia biashara ya mikawa na irafu ni tugwikorwo tukimenya maundu maingi muno makiria ari andu makirire kuria uguo mikawa-ini irafu-ini na tukimenye hihi ri kari mawatho mariku maya marakiariririo na ni maundu mariku maya makiri haria metha-ini na nigetha tukimenye uria kungigikorwo gukirorwo ni undu wa mwana biashara ucio wa kawaida na nigetha tukimenye uria economy igwikorwo ikiagirira ndakwire wakiuka haha ukamenya twaragiriria ciringi na biashara hatari kuria marigu reke tukiigwirire kuma kuri we atwire ritwa riake arutagira ku arugamirire mwena uriku hihi ni maundu mariku erigirire gwikorwo agitumenyithia hwaini wa umuthi uhoro waku mwega muno karibu sana guku gwitu asante sana tugakena gwikorwo twi nawe na ningi ndawaranirie na mwiroreri na nigetha tuthi na mbere hamaritwa njitagwo Gachoka wa Kimani ni mwandiki mukaru wa kiama kene irafu na mikawa kiama kene irafu rigitagwo Balita ina members 54,000 andu aria othe mendagia starehe ithu tutiendagia njohi twendagia andu mahuruke ria urenda kuria kanyamu kega urenda gutwara ciana handu ria uraigwa wina stress urenda guthi handu huruke oine hanini kau niko kaundu garia twekaga Kenya ri twina members 54,000 nditu ni mohotete guka hamwe magathondeka kiama kinene muno na kiama gitu ri giteithagia andu aitu mahote gubuata watho twina mawatho maingi muno va gutire biashara ina mawatho maingi gutukira twina mawatho 300 ma 10 koguo muthigari angirugama nja wa gate kana murango-ini gwaku ni ona mahitia so twina mawatho maingi muno na ni tuhotete guthi na mbere na biashara na wira witu ni guteithia andu aitu mahote gubuata watho kana ria watho ra hinyiriria andu aitu tukaria na bunge tukaria na senate tukaria na state house tukanegenda media-ini ni gutu na ona nginya ona sometimes tuthia nginya igoti-ini ku make sure mawatho maria turathondeka ni mawatho maria mangihotekeka ni tuthomithagia andu aitu horo wa watho nitumathomithagia mawatho maya nitumateithagia gubuata nitumakombithagia mbia nituhotaga kumanyitithania maundu macio mothe ni motwekaga
Wow. Na nĩ wega gũkĩigua ũguo. Na kĩama gĩkĩ hihi kĩambĩrĩirie rĩ? Kĩama gĩkĩ rĩ kĩambĩrĩirie mĩaka 20 mĩaka 20 ĩhĩtũkĩte. Nĩ gĩkoretwo kuo kahinda karaihu mũno. Ngwĩciria tene gĩetagwo Baonas Association. Ngwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ Kiambu Baonas Association, Murang'a, Mombatha, ũguo andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo. No rĩu rĩtwa nĩ twahotire kũrĩcenjia na no tũrathiĩ na mbere tũgũrĩcenjia nĩguo tũrarĩta Balita. Wow, na nĩ wega. Koguo waiga nĩ andũ ngiri 50. 50. Nĩ andũ aingĩ mũno. Kĩrĩa gĩtũmaga gũtirĩ mũndũ ũbocagwo kũingĩra kĩama gitũ. Gũtirĩ mũndũ ũbocagwo. No kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ rĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩa tũmarutagĩra wa kũmatetera, wa kũmanyihĩria licenses. Ta gũkũ Nairobi nĩ twahotire kũnyihia licenses na gavana wa gũkũ tũmwĩtaga gavana Sherehe. Maũndũ macio mothe kũmatetera nginya igoti-inĩ na kũrũa na njohi njũru, tondũ njohi njũru nĩ ingĩhĩte mũno. Iyo nĩ ĩtũmĩte andũ acio mahote kũingĩra na gũikara hamwe. Wow. Nĩ tũmatwaraga nginya mabũrũri ma nanja. Ta tũrarĩ Dar es Salaam na Zanzibar. Andũ aingĩ mũno tũratwara kũu nĩguo mone mĩkawa ũrĩa ĩkagwo, mathome, mone ũrĩa service ĩkagwo na kĩ nĩguo mahote gũbuata watho. Right. Na rĩu nĩ wagĩtwĩra wĩ mwandĩki mũnene, ũkoragwo hihi ũgĩka atĩa hasa? Rĩu wĩra wakwa rĩ, wĩna wĩra mũnene mũno tondũ andũ aya nona ũrĩa marĩ aingĩ na ũrĩa twĩna mathĩna maingĩ. Rĩu wĩra wakwa rĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere, thĩna ũrĩa wothe ũkoroga andũ a Irabu ũkorwo wĩ thĩna wakwa. Na nĩguo njugaga wabici yakwa rĩ nĩ mũkawa kana kĩrabu-inĩ thĩiniĩ. Like for example no ngũhe rĩu ta program ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ twĩna program ya gũthomithia aruti a wĩra. Alright. Tũmathomithie kwĩna maũndũ biacara nĩ thiaga ĩgĩcenjagia. Thaa ici rĩ thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo rĩ nĩ conmanship. Kana wĩici na tũkoni ũguo. Rĩu thaa ici ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa tũrarũa nayo. Haya, kuma next week rĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia aruti a wĩra. In fact mũthenya wa kerĩ Tuesday tũgũkorwo twĩ Naikuru. Monday tũgũkorwo nĩ tũrathungũka tũgĩthomithia aruti a wĩra. Nĩguo tũmathomithie maũndũ ma ICT, tũmathomithie kũrora kĩrĩa wĩra witũ, kũruta wĩra na ũma, maũndũ macio mothe. Nĩguo customer oka rĩ agakora mũndũ mũtheru, mũndũ wĩ tayari, mũndũ mũkenu, akarugĩrwo wega hau, mũndũ mũtheru hau kitchen-inĩ, mũndũ ũrabuata watho, maũndũ ta macio. Right. Hihi bũrũri witũ thaa ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na economy ĩgagĩkorwo hihi ona andũ nĩ ũrakĩigua makĩrĩra mũno. No twende kũmenya industry ĩno mũkĩrĩ kũhana atĩa? Ona gwitũ rĩ kwĩna thĩna mũnene mũno. He kaũndũ kamwe ithuĩ nĩtugaga mũndũ we mũkenu rĩ athiaga kũnyua kanyamũ. Mũndũ we mũrakaru rĩ athiaga kũnyua kanyamũ. Nĩguo. Koguo ithuĩ nĩtugaga tũtiaffectagwo mũno. No rĩrĩ rĩrĩa economy ĩrathũka na rĩrĩa maũndũ marathũka tondũ kĩrĩa ithuĩ twendagia rĩ ndakwĩra nĩ starehe na harĩ starehe kwĩna njohi, kwĩna rwĩmbo, kwĩna maũndũ maingĩ. No rĩrĩa economy ĩrathũka rĩ nĩ kũmaanisha andũ nĩ maraga mbeca cia kũgũra njohi iria cireheirwo magoti kana iria cia ma. Na nĩ ũtũmaga andũ aingĩ mũno mathi makanyua njohi iria njũru, thigara iria njũru. Na reke ngwĩre harĩ research ĩrĩa twĩkĩte rĩ na kambuni ĩtagwo Euromonitor rĩ nĩ ĩrauga gĩcunjĩ kĩa 60 ya njohi ĩrĩa ĩrendio gũkũ nja nĩ njohi njũru. Ũguo tũreka economy. Rĩrĩa o mũthenya turauga kwĩna finance bill tuongerere thigara kĩrĩa magoti, tuongerere njohi magoti, tuongerere biacara ya tourism magoti. Nyamũ ici nĩ cirathiĩ cigatuĩka bei ta harĩa cikinyĩte cia igũrũ mũno. Rĩu nĩ irabidi andũ mendie njohi njũru. Na njohi njũru ĩna impact. No go example nĩ tũmenyerete atĩ wanyua njohi njũru no rware, those are common things. Reke ngwĩre biacara ya njohi njũru thaa ici rĩ ikinyĩte handũ ĩrathondeka criminal gangs. Nĩ irabidi rĩu andũ acio marathondeka maũndũ macio rĩ maĩkĩre ma gangs ma gũ protect biacara ĩyo. Na reke ngwĩre in South Africa rĩ ta biacara ya thigara rĩ nĩ mongereire bei ya thigara mũno. Kuma hau rĩ magĩcoka makĩban ta mawatho maya tũragerera ũmũthĩ makĩban ũgucia wa thigara ihinda rĩa COVID. Reke ngwĩre thigara njũru ciaumire kuma percentage ya 18% cigĩkinya 80%. Thaa ici rĩ bũrũri wa South Africa rĩ wĩna a major criminal gang ĩrĩa ĩrũaga nginya na thirikari, ĩna indo ciothe
ciothe ũngĩgweta ũhoro wa kĩrĩa ikundi icio njũru mena mĩcinga, mena wabici, mena thirikari yao, gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Okay. Koguo rĩ, rĩrĩa tũra encourage kana economy ĩrathũka rĩ, gwitũ maũndũ matithiaga wega. Alright. Na nĩ wega tũgĩthiaga na mbere, nĩ tũkuonete hena mawatho na mawatho maya nĩ maingĩ marahĩtũkio na mararĩrĩrio ihinda rĩrĩ. Hihi twĩ haha he industry no nĩ mawatho marĩkũ mararĩrĩrio? Good, kwĩna mawatho maingĩ marĩa maroka, na watho wa mbere rĩ warĩ wa mũtutho. Watho wa mũtutho rĩ wokire before mwaka wa 2010, before katiba ĩno njerũ yũke. Na before katiba ĩno yũke rĩ, nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo public participation. Andũ arĩa mara-affectwo na watho ũcio magetwo makorio mawoni mao. Na andũ acio rĩ, gwĩciria mũndũ ũkoretwo biacara-inĩ itũ mĩaka 20, 40, 30, hena kaũndũ enako kana hena kaũndũ angĩrehe kangĩteithĩrĩria harĩ gũthondeka watho. Na mũthuthuria athondekire watho wa kerĩ, ithuĩ tugaga warĩ mawoni make, na watho ũcio nĩ wokire. Watho ũcio rĩ, andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ nĩ ũteithĩtie, no kĩrĩa ĩkĩte rĩ nĩ gũteithĩtie ku increase kana kũrehe maũndũ maya. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrehe njohi njũru ikaingĩha biũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ andũ aingĩ kwaga kũrĩha license. Thaa ici rĩ watho wa mũtutho ũrĩa wathondekagwo rĩ, nĩ maugaga atĩrĩrĩ, hena committee. Biacara itũ nĩ different ta biacara ici ingĩ, atĩ mũndũ athiaga akahingũra handũ akarĩha license. Aca, gwitũ kamũira ũhingũre biacara ũbataire ũthiĩ gwa kanjũ. Kamũira ũhingũre mũrango ũguo ũthiĩ gwa kanjũ. Moke na committee ya experts, moke na ndagĩtarĩ, moke na OCS, moke na physical planner, mambe marore kana handũ hau rĩ biacara ĩno nĩ ĩbatare ĩkorwo ĩho. Mena maũndũ matatũ, no mauge ndũkahingũre, no mahinge ũhingũrĩte, na no makũhe license kana no makwĩre amba weterere. Nĩkĩ hihi? Ũcio nĩ watho. Ũcio nĩ watho wa mũtutho. Nĩkĩ mangĩrora? Nĩ maroraga rĩrĩ, he kĩndũ kĩa mbere maroraga kĩndũ ta mita 300 kuma kwĩ cukuru. Nĩ maroraga kana wĩ estate-inĩ, no na ũbatare wĩikare handũ matuka-inĩ. Nĩ maroraga ũtheru, nĩ maroraga cioro, nĩ maroraga riko, nĩ maroraga maũndũ macio mothe nĩ maroraga. Hena maũndũ maingĩ mũno maroraga. Ona OCS rĩ, tuge nĩ handũ ũhingũrĩte rĩ, na nĩ hatindaga hakĩrwo rĩ, no andĩke riboti auge kĩrabu kĩu gĩtikaheo marũa. Koguo ithuĩ nĩ tũroragwo mũno, na nĩ wega mũthikĩrĩrie amenye ũguo, na mũndũ ũrenda kũingĩra biacara-inĩ ĩno itũ rĩ amenye. Kuna andũ aingĩ mũno maroka me innocent, mũndũ athiaga koya mbeca bengi akahingũra, mĩeri 3 agoka agatahwo ki mathĩna marĩa acamanĩtie namo. Rĩu mawatho nĩ magana maya. Rĩu rĩ, watho ũrĩa rĩ ndwĩkĩrire mawoni maitũ, na nĩguo watho ũcio ũrehete thĩna. Na mĩtugo ĩyo rĩ nĩ thiĩte na mbere, niĩ ndiũĩ rĩki. Thaa ici rĩ kwĩna watho ũretwo Tobacco Amendment Bill. Nĩguo watho ũyũ rĩ, ithuĩ nĩ tũsupportaga mawatho marĩa mothe mokaga kũrora industry ĩno itũ. Nĩguo igũo twathondekire kĩama gĩa gũthomithia andũ aitũ, gĩa kũlobby, twandĩkĩte mawakiri kũu. Nona ithuĩ tũtirũaga na mawatho, no nĩ tugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrathondeka mawatho rĩ, oyai mawoni maitũ. Nona andũ arĩa airabu kana andũ arĩa mendagia irabu arĩa matarĩ athomu rĩ, acio nĩ makuire, to mathikire tene. Thaa ici twĩna Gen Z athomu, twĩna andũ mena degrees, twĩna andũ decent, andũ ega, na nĩo me haha, andũ athomu. Nona na nĩo me andũ responsible, mũndũ ũtangĩenda kwenderia mwana njohi, mũndũ ũtangĩenda kuona kĩrĩa under 18 akĩgucia thigara. Nĩguo na harĩ watho ũyũ rĩ, watho ũyũ ũrambirwo warehwo Senate, na rĩrĩa warehirwo Senate rĩ, nĩ twaimirwo kanya, imagine nĩ twaimirwo kanya, twarĩ na maoni maitũ mega mũno ma gũchangia harĩ watho ũyũ. Nona no public participation rĩ yatwarirwo bunge. Bunge nĩ gũkũreko public participation Bunge Towers. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ũkĩrĩa gũthiĩ Bunge Towers rĩ ndũngĩingĩra ũtagĩrĩtwo nĩ PA wa mheshimiwa, nĩ security ĩrĩa ĩ hau. Rĩu public participation rĩ ĩgekwo hau thĩiniĩ. Nĩ twathire
na rĩa twathire hau rĩ niĩ kwanza ndĩ mwandĩki mũkaru ndĩ na andũ 54,000 na mawakiri twathondekete documents ciĩna page makĩria ma 400 no niĩ nĩ ndambire ngerwo wewe ka hapo ngojea aya niguo maoni makwa matikoywo ngĩũka ngĩrĩa ndokire kũgĩrwo rĩ nderirwo ulikuwa umekuja public participation imeisha peana documents na ndanegenire muno nona murarega gũtũthikĩrĩria niki niki mũretigira nona we nĩwe mwene mwana nĩtiguo niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ tũtiramũhinya tũtiramũthambia tũrenda tu acenjie gakara gaka rĩ kahane gakara gaka nĩguo na nĩtwanegenire na watho ũcio nĩwahĩtũkire senate reke ngwĩre he ihinda rĩmwe rĩ ngwĩciria ndaumĩte wĩra Nyĩrĩ na nĩ ndaikarire ngĩrora watho ũcio rĩ ngĩona watho ũcio kĩrĩa ũngĩteithĩrĩria kĩndũ kĩa mbere nĩ kuongerera ndangwĩra thaa ici thigari iria cirendio gũkũ nja nuthu yacio nĩ cia magendo cirathondekerwo gũkũ tu gũkũ mũĩ na icio nicio cirarehe mathĩna maingĩ mũno na marũa kiria magonjwa mingi mambo mingi yenye inaleta na nio niĩ ndĩretigĩra niĩ ndĩ responsible Kenya atĩ tũngĩrĩrĩkĩria biacara ya illicit ĩthiĩ na mbere tũgũkinya South Africa twanjie gũ deal na criminal gangs umenye rĩrĩ harĩ investigation ĩrĩa twekire rĩ nĩ twokire kuona njohi njũru thaa ici njohi ĩno njũru nĩ rafund Al-Shabaab njũru ĩkinyĩte 60% no me 60% nĩ value no me biashara ya value biashara bilioni 200 bilioni cianjia kũingĩra Somalia na gwĩciria rĩ security agency nĩ moĩ na ithuĩ rĩ tũtikarĩte tu o hau nĩ tũrutaga wĩra na thirikari harĩ kũrũa nayo no menya niĩ ndingĩrũa niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene ingĩka harĩ njohi njũru ũcio nĩ wĩra wa thirikari nĩguo nĩo mena hinya nĩo mena mĩcinga nĩo mena watho nĩo mena igoti rĩu niĩ wĩra wakwa rĩ nĩ gũikara ndĩyonere wĩra wakwa no kuuga kwĩna njohi njũru kwĩna thigara njũru na nĩ cirathũkia anake aitũ na nĩ njugaga nao tũcoke harĩ watho ũyũ wa tumbako watho ũyũ rĩ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kwendia nyamũ icio rĩ abataire aikare mita 100 harĩ cukuru mita 100 harĩ cukuru rĩu rĩ kwĩna watho wa njohi ugaga atĩrĩrĩ kĩrabu gĩbataire gĩikare mita 300 nĩ tiguo watho ũcio na thaa ici rĩ tũ igoti-inĩ tondũ nĩ ũrĩmaga ta Nairobi rĩ nĩ tiguo tarora cukuru na kũrĩa andũ maikaraga na biacara nona nĩguo twĩna cases cia Karatina he mũrata wakwa wĩ kũu waragia mũno na nĩ mũrata witũ na nĩ okire akiuga irabu iria ciothe ciĩ hakuhĩ na cukuru cihingwo tondũ ngĩrora tene rĩ ũrĩa mĩgũnda yagayagwo rĩ macukuru matuka mawabici ma thirikari mothe maigagwo shopping center-inĩ then mĩgũnda ĩgakorwo ĩ nja koguo rĩ o biacara ĩno rĩ ĩigĩtwo hau koguo mũndũ ũyũ ehera mita 300 nĩ aingĩra estate-inĩ nona na icio nicio challenges so rĩ twĩna challenges cia mita 100 maya ma njohi rĩu ũngĩ nĩ ũkĩte rĩ mita 100 na rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũroka kuga atĩrĩrĩ iti ona gũtingĩhotekeka nona nĩguo gũtingĩhotekeka gwĩka kaũndũ ta kau tũrathondeka tu watho andũ aitũ manjie kũnyitwo nĩ thigari manjie kũhe thigari mbeca nona kana twanjie kũigua Kenya atĩ maraharacwo mwanjie kũigua atĩ rĩu andũ nĩ manjie kũnyitwo nona kũhinyĩrĩria andũ aitũ nona nĩguo tuuga atĩ tũheo kanya kaũndũ ga kerĩ rĩ nĩ public participation ya National Assembly niĩ nĩ ndaugĩte ndikarũgama gĩtĩ no reke ngwĩre niĩ nĩ ndĩraigua ta no ndũgame na nyingĩre mbunge tondũ rĩrĩ twarĩ senate tũkĩnegena na ngĩimwo kanya ga gũthiĩ kwaria ũhoro wa watho ũcio watho ũcio thaa ici rĩ wĩ National Assembly public participation next week mweri 25 nĩ tiguo maoni marĩa maraheanirwo nĩ andũ irabu customers andũ acio othe maoni marĩa maheanirwo kuga watho ũcio tũrenda ũcenjio marĩ andũ 7,000 ta imagine next week rĩ gwĩtĩtwo andũ 10 gwĩtĩtwo andũ 10 harĩ andũ 7,000 arĩa marutire maoni na arĩa acio 10 mathurĩtwo atĩa hihi mathurĩtwo rĩrĩ mathiĩte tu magacaria makambuni maya manene
macharity makambuni manene ona tutiyo yothe riu ni uria turaigua riu ona tutiramenya ukaigua we uri wekwa we uri wekwa turoria atiriri ndiria katiba yandikagwo ri ngoro ya public participation yari guthikiriria muingi These kwina petition ndona ciandikitwo nyingi muno bũrũri mũgima andu maroria atiriri andu aka Kakamega ri mena maoni mao hari watho uyu maraimwo kanya kau niki turathondeka watho urere uri we just wasting ute mathaa ma parliament turathondeka watho tukaima andu kanya ga public participation watho mwega ni ndako ithu tu supportaga watho irukire tutwira ni maoni manini mekirwo niguo tukaima tondu riu ndekigwire ha turaimwo pio kanya ga kwaria tukaima andu kanya ga guthi kuruta maoni mao twarikia ri watho thi gotini uthi uthukio uikare kou uikie miaka 10 the same case ndakwira the ambassador wa anti illicit indo njuru cianjie kuingira thoko twanjie kuga andu ni mararwara andu ni mareka ki no menya andu aria mablamagwo andu aria mablamagwo ri ni andu aria mendagia indo njega ni tuimitwo public participation tareke ngothe kaundu kange public participation ni ri ifangitwo next week mweri 25 ni tiguo iyo ni Thursday on Thursday ri niguo kwina remembrance ya Gen Z ni mundu guka town to kwamba guka bunge kana tuguikara irabu-ini citu na biacara-ini citu gwikira security andu mena guoya riu ona turarigwo tiriri kari kaundu gabangitwo tutigoke ona aya meritwo mokeri tondu riu ri tarora security ri gegekirwo around bunge wena arikan last year we 25 niguo andu anake mathire makiingira niguo nitiguo biu ni undu andu bangitwo muthenya ucio na andu aria metetwo ni andu 10 riu ni tariri ku block maoni maitu matikarehwo nona ni guturia ati niki ndoria speaker wa bunge ri na bunge itu ri na twina arata ingi muno ku bunge ri ni turenda murore haundu hau twina maoni bũrũri mũgima wina maoni tuonete press conference andu makinegena no turaigua andu makinegena ni marenda maheo kanya ndiyo niki maretigira kaundu kau kangi ri tutanathia kaundu kau kangi ke twambe tukinyie hau tuhumuke oro hanini mwiroreri wakwa ngakihuka wi hau wikarite thi kono kindu urakunda tumai gacai ka hwaini kana gukihariria sapa ndakwirire mathaa maya ugaikoragwo wi handu urathikiriria na ugathikiriria wega wina karamu na ibuku handu ungiandika maundu matiganite ririkana no twamukire imwe kwa imwe Facebook Kameme TV Kenya na nyingi mwena wa YouTube ni Kameme TV munjitaga Wangari wa Njenga guku ni gwa Kameme TV thiini wa tafarira ya humuka gaturu ka wonjoria ni turacokereria ihinda ritari coho. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni oswika hotheri makinya makwa maigete haraya kuhosagire rwaro-ini rwa ihiga. Oh yes, nitanyitanagira
nyitanira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucini nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru ya Shangarara. Wewe getia rwimbo na ninga kunengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanira nani wa Kareithi na niĩ DJ Asli tugishagarara. Ngatho nyingi hari we mwiroreri wakwa ni gwitikira guikiria hamwe nanie na gwitikira gucokereria hamwe nanie thiini wa tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria guku gwa Kameme TV na nie wanyu Wangari wa Njenga. Hwaini wa umuthi nguririkanie tondu no wega nguririkanie ati no twamukire imwe kwa imwe mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na mwena wa YouTube Kameme TV ni amu no wende gucokera tabarira wikiria murato nake erorere nenda cia ukinyaniria na nyingi ona agikorwo ni wagicererwo no gikorwo kiambaniriria hamwe na ithwe nigetha ugikorwo githikiriria ndereti itu ya hwaini wa umuthi. Nyingi hau gicicio-ini gia TV yaku hena namba ya thimu na ni ya WhatsApp na no ikie ndumiriri woni ona kana kiuria na nigetha gikorwo gigitukinyira guku na ndina mugeni uria aragitumenyithia hi mawatho maria maigireirwo muno makiria hari andu aria makoragwo biacara cia irabu ona mikawa na tugithiaga na mbere he kaundu ga keri ugwikoragwo ugituthereria. Good. Watho uyu ri ni ucokete ukarehe license yingi. Aha. Ungenda kuhingura umuthi biashara ya mukawa. Oh yes. Wines kana kirafu. Ni twari uhoro wa vetting. No nginya wambe urorwo maundu maku mwaka ucio urahitukire ri. Ni raunire mawatho. Ni ratwario igoti-ini. In fact gwitu ngitwario igoti-ini ri. Na wohwo ri kana ufainwo ri no itume uimo license mwaka ucio ungi. Kana gwaku kutindage bara uzize tindaga ku bara community ni iranegena. Kuna maundu maingi maria maroraga nguje andu aingi ni kumenya matamenyete ni turoragwo muno ithu ni tunyitagwo ni cifu ni tunyitagwo ni DCC ni tunyitagwo ni OCS ni muthigari ni AP ni KRA ni kwandiki ungiona biashara murekagwo ni othe ungiona biashara hinguritwo na ni rihite license ingira kuu itire wasiwasi tondu mundu ucio ni agereire kigiranio kinene muno niguo murango ucio hingurwo. Wow. Kinene muno na ithuĩ tutirwaga na mawatho macio aria tubingaga mayaki uguo tonda kindu gitagwo checks and balance tuka balance na hari biashara itu ri twina license ta 10 tuna license ya business permit ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ andũ othe. Okay. Tuna license ĩngĩ ĩtagwo liquor ya mbeca nyingĩ mũno. Twina license ĩngĩ ĩtagwo fire. Twina license ĩngĩ ĩtagwo public health. Wega twakĩigua icio nĩ wega mwĩroreria agakĩmenya. Amenye. Good. Twina license business permit ĩyo nĩ ya biashara ĩrĩa andũ marihaga. Nĩguo. Ĩyo ĩrĩhagwo nĩ andũ othe. Oh yes. Twina ĩngĩ ya fire. Fire nĩ mwaki. Twina ĩngĩ ĩtagwo public health ĩyo nĩ ya ndagĩtarĩ. Na tigeno ya ndagĩtarĩ wika twina ĩngĩ ĩrĩhagwo ya health ĩrĩhagwo na mũruti wa wĩra. Cio license icio igĩrĩ cia ndagĩtarĩ. Twina license cia kĩrĩa cia tourism. Ici nĩ cia ageni arĩa mokaga. Kwĩna ĩmwe ĩtagwo Tourism Regulatory Authority. Ĩyo nĩ license ĩrĩhagwo rita rĩmwe. Mbeca ndini. Kwĩna ĩngĩ ĩrĩhagwo 2% ya ageni. Ĩyo ĩrĩhagwo wendia kanyamũ ũkongerera 2% ũkarĩha. Kwĩna license ĩngĩ ĩtagwo standard levy. Ĩyo ĩrĩhagwo KEBS.
onayo ni percentage wendia kanyamu kongerera. Licenses ni nyingi, kuna kindu gitagwo music copyright. Aini royalties ciao cirogotagirwo hau. Okay. Nacio ni license ithatu. Kuna music copyright, kuna Pavrisk, kuna sijui camp. Kuna license nyingi. Riu watho uyu ri na economy uri hana ri. Yes, yes. Nona na biashara citu uri cihana ri. Na story ici mwanjie kurehe cia Ebola ri. Umenye na ni wega tuge. Ndira kwaria horo akire kirethi na mbere. No riria muraria oro wa murimo ucio. Tumenyege ni marega guka bururi uyu. Na ni wonire ngwiciria ni andu ni monire Israel. Yes, yes. Giuka ikiuga ni amba na andu matigoke guku. Na tutire na murimo ucio. Niguo. Na ona ithu twari andu aria manegenire. Muno ona ithu twari andu aria manegenire muno. Nona na ngwiciria Israel igicenjia. Koguo ri Israel maregire ageni ao andu ao moke guku ni miario ti murimo. Ni miario. True. Peke yake. So ona kaundu kau ri ni karathukia biashara citu by the way. Pio andu akiri magiki ri. No menye riri. Mwari hola ikipia ri Mount Kenya hau. Ndi na members aingi muno mikawa mingi muno mega muno ya thungu hau. Na kuria mbere Meru na kau Isiolo. Ona na nyuki yenyewe ni tourist andu ni mathia happy weekend na nyuki. Na andu o miario yo ri andu ni matigite guthi. Na mikayo by the way ri tandu akwa Nyeri ri ni marira muno. Biashara ni thiete oru muno. Tondu ithuĩ ri turiragira ritwa kana kindu ta reputation. Ritwa riega. Kutu mwanjie kwaria ati ki ni thukagia. Riu ri na watho uyu ri naguo ri na ona economy uri hana ri na uri indo njuri cirendio ri na uri biashara irehete thina thaa ici ri ni urarehe license ingi. It is very unfortunate. Ni urarehe license ingi riu nginya ukarigwo atiriri thaa ici ri ni turehinyiriria muno tondu ndi andu maruta assumption ya ko ati biashara ya starehe ina mbia. Ndĩrenda kũria andũ aitũ rĩ mũtirona irabu iria cirahingwo nginya irabu nene. Ona nĩ ũkuona social media waikaranga nĩ wona kũndũ nĩ kwahingwo. Mũndũ angĩhinga kĩrabu nĩ kwenda nĩ kũritũha. Na thaa ici rĩ kĩrabu kĩega ũngĩona kĩrabu ũguo Nairobi rĩ ũmenye nĩ mirioni 40. Kĩrabu gĩthaka ũrona ũguo gũthakaria kĩ ũrĩhe mawatho na kĩ aruti a wĩra tũrĩ tũthaka ũrona mirioni 40 nĩ yathiĩ. Ucoke uthie uguo na ni roni gutiri mundu ungiigira mirioni 40 iyo ni roni uthie uguo mieri 5 6 ucigacoka gukahora. Na niturahoya Ngai na nituraho thirikari ni kugeria guthondeka economy tureta micro economy ino ya Mkenya wa chini tondu Mkenya ni yanegena muno muthintu kana andu a taxi nyuma githumo kiroko. Mkenya wa chini aranegena turahoya Ngai tu na atongoria twina ori ni tura concentrate na kindu kiretwo macro ni economy no nene bara nyumba maundu maya manene na at the expense ya maundu maya manini na ni ndirahoya Ngai ahutie atongoria ya ituri to balance twike maundu manene no menyona gwaku ndungigura ngari na andu aku ni mararira ndungiaka nyumba ndungigura nyumba na andu marathi matari nguo ni ciikagwo ka balance na muno gaka kanini ri nguo kaba uthere no uthii maguru no uthii na bathi. So ndirahoya Ngai kaundu kau karorwo macro economy kindu tureka kando kama hustlers. Hustlers ni marira muno by the way muno. So ni guturuga atiriri watho uyu ri ni urongerera license ingi na senate ri ni ndathiga gwatiriri ni twaririe maundu maya na makieheria license iyo. National Assembly ni marehe riu ona ndukari gwatiriri you know sometimes ucoka kurorwo na he kaundu kahana gatari serious. Ni urona tigwika tu kaundu niguo tunegene no ni maundu macio ati niguo riu we tondu ni warehe watho wonekane ati andu anona uria maranegena ni ndimahinyiriirie aca bundu ndungithi na mbere uguo iki ngwire ndirarora ta economy ya UK ndari Sweden na reke ngwire atongoria acio ri mena kindu kiretwo honesty of heart. Ona watho kamwira wandikwo tiga uyu wi bunge ati turarwa naguo wi kuria kamwira wandikwo guo andu a biashara madagitari andu othe ni mareo metha-ini makoria ati nie ndauka na reke ngwire one of the laws iria yari njega ri yari sexual offences bill.
Nirikuyo. Sakio nä ä rä yandäkirwo nä Njoki Ndung'u nä aririe na andå må no gå kå twamonaga press conference ki å guo na ona thaa ici rä andå nä maranegena å horo wa watho å cio andå maingä må no nä marohwo na watho å cio må nä athiä akaigä rä rwo na kä na ndä raigua nä marenda gå cenjia na kwä na rulings njega må no cirauma nona ta he jaji å rarutire ruling arauga ciana ici nini maå ndå ta macio nä rona na ithuä nä tå kå rä two twä na challenge atä ona wathiä igoti-inä rä kwĩna magoti na kwĩna andũ ega mũno makoretwo makĩruta rulings njega no ũngĩthiĩ igoti-inĩ na jaji ena mawoni make mareke ngwĩre gũtirĩ onda ũkuona no kwĩna arĩa mũrathiĩ rĩu bũrũri ũrakũra tondũ thikũ ici twathiĩ igoti-inĩ twarehe kaũndũ nĩ ũrona nĩ ũrathikĩrĩrio na nĩ mũrangiu na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ handũ tũthiage mbunge spend a lot of resources ire tutinegotiate na watho haha mbere tutietane haria turandika watho mugathikiririo tuthikaniririe nona reke ngwire nie ndonire watho uria wandikagwo US andu acio ni maranagiria mundu ucio onawe ri onawe mwandiki we mubunge urandika watho ni uraheo advice ukaheo scientific evidence ukari mwena na mwena uyu ugaikara nginya ukona na mahau ri hau he sawa na riu no twende gukorwo tukimenya kana tukienjenjera hari mawatho maya ona ngikorwo ni next week he gukorwo hagiikarwo thi mukenya wa kawaida ni gukorwo affected kana hihi egwikorwo we agikorwo akihimbirio horo uyu atia ni ndakwira atiriri ni tuonete Kenyans ni tuonete makinegena media-inĩ ni tuonete ma press conference ona ikiendo turathi tuiguite ndiwe he kaundu ndaigua ndikani andu ana ikuru ndaigua he kaundu marabanga nona andu ni maranegena nona na gwiciria ri ni ndiaragia siasa na ni gutiri side nyonete no ni ndirokire kuona atiriri no utongoria ndi mutongoria ndi na 54,000 members diaria nao ni ngikuhe schedule yakwa ri umuthi no igwa nyuma Githumo ira ndirare Siaya umuthi ndi guku waine ndirenda ni thukukaga guthikiriria andu akwa na ni kaundu kamwe ndirokire kuona nona niguo ndakwira atiriri reke tutige ku judge ndoni no utongoria nenda humility thikiriria andu no korwo utari mundu no korwo waciumite we niwe mugi muno no uthi warie na mwanake Gen Z umuthikiririe wone haya mundu ucio ni aria kaundu so ni ndirahoya tukorwo twina atongoria aria marathikiriria andu tondu ni turora ta bururi ni turora to muhaka tukage na kaundu finance bill maoni ni maheanitwo andu ni tukatuma guns tutikamathikiririe sawa basi andu acio mathi igoti-inĩ marugamie watho why wasting all those resources mbeca no cihũthĩrwo gwaka cukuru by the way ona wathondeka document ri ona wathondeka bill ri nona reke tuthikiririe ta ithuĩ ri ithuĩ twĩkĩte nginya twĩna research ya twĩna department ya research and development na policy work mawakiri andu athomu me hau mekĩte research nginya maga compare watho ũyũ na ũrĩa wekĩrirwo Nigeria uria wekirirwo South Africa na uria wekirirwo mabũrũri ma nanja na magoka na scientific evidence haha ri nona haha turahitia no mwakinya haria ri ucio ndakaingire public participation that is na kindu kimwe ri ni ndi mutongoria ndina 54,000 members ndio twina arutia wira igana 1.1 million ithuĩ twĩ hakuhĩ mũno na customers na nĩ tũramathikĩrĩria ũgacoka ũkerwo ndũkwaria hatirĩ ũhoro twaimũkanya next week rĩ twetwo mũthenya wa maandamano rĩ tũgathiĩ igoti-inĩ kana rĩrĩ ona kamwe tũthiĩ igoti-inĩ rĩ tũgeterera watho ũcio hau mbere ona mbunge ĩno rĩ twĩna andũ aingĩ mũno hau members yaitũ na no twetere mbunge kĩrĩa watho ũcio na tũgũithie na tũtirĩ na mũbango ũcio ithuĩ tũthikĩrĩrie tũheane maoni maitũ na mwana tũgũtigĩre nĩ njũĩ mwĩroreri wĩ harĩa he maũndũ na nĩ tũkũgwetete tũtanaikiria maũndũ maya ma andũ gwĩkorwo makĩnegena rĩngĩ nĩ inegene rĩa irabu rĩngĩ nĩ indo iria citakinyanĩire ona nyingĩ ũgakĩigua maũndũ matiganĩte inegene na maũndũ mangĩ maingĩ hihi inyuĩ mũngĩkorwo mwĩna itemi rĩrĩkũ harĩ maũndũ macio hena inegene rĩa irabu
na ni haria nginyite thaa ici ri ni no ngwire gutiri kirabu kinegenaga gutiri kinegenaga tondu wa riri he time kwari ni inegene kuma thirikari-ini resident association matinda magithii goti-ini ngici ni ro maigu ndathungukire guku ngiuka na solution ya thina ucio wothe na ngika campaign nene muno reke nguhe campaign reke ngwire campaign ya ndekire inegene kindu kia mbere andu aya iria fuothe manegenaga ri nitiguo twametire mucemanio ha Nairobi kindu kia mbere tukimera atiriri andu aya uranegena ri no customer ciaku uranegena neighbor ciaku uranegena aruti a wira uranegena ciana ciaku nona ona weri ndungienda uikare haria uranegena wage toro kindu kia mbere as a matter of urgency twirire andu othe management ya kirabu githondeke WhatsApp group na resident association to sometimes urejete ati maundu ma twikaga intentionally tuna Gen Z aitu aria ni ma DJ na ma supervisors aitu ni ndathi toro ri agaikara kaigua hiyo kitu haijashika vizuri akaongerera hati fata turue ni twi WhatsApp group mwene kirabu DJ manager resident association inegene riathi mukandika hau WhatsApp group mudosi leo umeongezea sauti rikiguire inere ya Nairobi ni yanyihire that was one number 2 kwina indo iria ciguragwo hari kunyihia thauti na ni nyingi muno kwina microphone kwina speakers kwina mathingo maya ari he kindu twikiraga nona soundproof ngunya iguru kwina soundproof ciake kwina maundu maingi muno na speaker ri ona design kwina ataalamu a environment aria moka makandika na makauga ha wiki no na maga contain inegene riu indo icio ci goro muno muno ni ndathire ngicaria kambuni imwe irehaga indo icio kuma China riu ihinda riu ni kwina inegene nginya Sakaja ni arakarite akauga nitukuhinga irabu ngicaria kambuni imwe na ngicaria financial fegi ngimanyithithania na members aitu uyu oke agwikire soundproof ya milioni 5 ci goro muno by the way ona speakers icio citaruta inegene ci goro muno agwikirire fegi irihe we utigukiriha fegi no twaninire inegene ria Nairobi ndirarega kuri ona irabu cinegenaga hindi na hindi so ndingiuga ati ni 100% niguo na ni njuga kindu kimwe ri ni heana namba ciakwa ni ona ungi browse ritwa riakwa ri ukora namba ciakwa ciurite kundu guothe ungigua mundu aranegena tuma SMS urira reke nguhe example he mundu umwe ri wakinyete ari akuga majirani wananipigia kelele ari Naikuru mimi nitapiga muziki ndathire ngimwita tugithi kwa neighbor uyu wanegenaga twikuria ri ngimwira ira DJ ri aweke sauti yote alright reke ngwire mundu ucio ari very sorry kinya kiuga riu ri niguo negenaga nona ari very sorry na muthenya uyu ungi ni anjire kugura soundproof cia icio so ni tugeretie muno ku manage so na nie ni hoyaga andu itu na ni njuga kindu ni diki mukombo itigite andu ene starehe ma neighbors ni mwe ma neighbors aitu ingira kirabu kiuthio mwire atiriri mdosi ni utuneganie ni uhura inegene nyihia ni egukuigua agari hurira thimu ni na ni nguka hau na tugucokia so ni hotete muno kunyithania andu a Kilimani Westlands ni kwari na complain Roysambu ni kwari na complain ni kukungi na ngwicio na guku Kianda ni kwari na complain so ndi hotete ona guku nja in fact even Mombasa na Kuru hinda kwa corona inegene hinda kwari na inegene no ndirona mathaa maitu no maragithonga no riu ungicuthiriria agabere miaka 3 5 guthie na iguru ukuona industry ino igukorwo iha bururi-ini witu wa Kenya turari Mombasa na kurari na kiuri kiu kiroririo na kaundu kamwe ri kundu kwina andu aria marenda kuingira biashara-ini na kwina andu aria me biashara-ini reke ngwire he muthenya umwe kiuri kioririo twi mucamanio na andu makiuria atiriri iyo ko gacoka ndari hori atunyitithanie na thondeke kiama ri tungiakorwo twiko so kindu kia mbere 5 years from now ni andu othe aria me biashara-ini ino maigire kiama ni gutumatetere na ndakwira ti kutokumatetera ni turenda thomithia andu mawatho
niguo ingira haria ri ukamenyaga atiriri ingĩendia gacoi ga koru ri ka 400 ri nyone 200 ri ndanyitwo ri nguoho mĩaka 3 ngurutwo faini ya 50,000 ina business sense ndiri tigana biashara ĩyo ya njohi njũru. Mũndũ wothe ũrenda kũingĩra biacara-inĩ amba ũgerere kĩama-inĩ thomithio menya hĩ hũ tondũ aingĩ nĩ maraingĩra biacara-inĩ nona eto comedy tuonete twa mtandao kada igathiĩ kaingĩra biacara-inĩ mũthigari akeyandĩkĩra mũcara o mũthenya rĩ gũka thigari 5 mũndũ ũcio ona gũtirĩ watho audĩte. The only difference iko he's ignorant. So kĩndũ kĩa mbere nĩ association, kĩndũ kĩa mbere nĩ a lot of information. Kĩndũ gĩa gatatũ kaũndũ ndĩronire na biacara cia Kenya so far ũrĩa ngoretwo DSG to biacara itũ biacara-inĩ ici ingĩ mabũrũri maya manene rĩ nona andũ aingĩ marathi into invention innovation ũngĩrora kina Elon Musk mathi magathondeka maũndũ manene magacenjia bũrũri. Bũrũri ũyũ witũ rĩ maũndũ merĩ twĩkaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ broker. Gũkũ ndigwĩciria mũgĩkũyũ ta korwo broker. Ũngĩthiĩ harĩa ũmwĩre nataka fundi wa rangi ũrenda kũrehe thaa cigana na nĩ mechanic na nĩ gũtirĩ kĩndũ atoĩ gũtirĩ kĩndũ atarĩ nona tũgerie kũnyihia broker nĩguo tũikare biacara ĩrĩa tũraruta rĩ tũke na good ideas nĩ tiguo tũ research tũthome hanini nĩ tiguo twaranĩrie tũke na solutions na tũke na developments nĩguo kau kangĩ rĩ nĩ knowledge nona tweheria broker ndokie kuona atiriri nona andũ aingĩ arĩa me biacara-inĩ itũ nĩ tiguo andũ aingĩ mareka biacara rĩu ti itũ biacara na compared na thirikari mũndũ wa thirikari rĩ nĩ athomete na nĩ aramenya gacoka angĩkĩra haha rĩ nĩ tiguo nĩ auna watho mandangĩkwĩra yani rĩ ithuĩ rĩ especially mwena wa thirikari rĩ aruti a wĩra mathũkũmaga na your ignorance. Rĩu hau nĩho ĩbindaga atĩrĩrĩ tondũ nawe ndũĩ rĩ na nĩ ũrenda nyũmba yaku approve rĩ ĩbindaga ũrute kanyamũ. So in 5 years time nona mĩtugo ĩyo nĩ ĩgũthira nĩ ĩgũthira mĩtugo ĩrĩa twaugaga atĩ nĩ wathiĩ kũhingũra kĩrabu atĩ wathiĩ wekwo inspection rĩ ukaingira haria tondu mundu ndoĩ kĩrĩa ũbataire ũrore rĩ nĩtigo wakwĩra fanya hivi lete 5,000 na ndũrĩ na mahĩtia ritha ici rĩ information yothe ya irabu rĩ nĩtũhotete kũmĩrehe kĩ mitandao-inĩ nĩtũthungũkaga tũgĩthomithia andũ bũrũri ũyũ. Wow, tuthomete gũgĩthoma na nĩ ndĩrakĩona wega ndagĩka citũ nĩ cirakundĩra ciugo cia mũthia na ndagĩka nini mũno makĩria ũgĩtwĩraga andũ mangĩkuona atĩa na nĩgetha mũndũ ũngĩbatara gũkorwo akĩmenya kana kũingĩra kĩama agĩkorwo akĩmenyera hau. Browse rĩtwa Boniface Gacoka mũkuona maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga. Namba ciakwa cia thimũ nĩ heanaga na mũcihũthĩre wega. Ngũcia by now rĩ tondũ nĩ heanaga bũrũri mũgima na ciĩ mtandao-inĩ rĩ he andũ na gũkombometi na hau Naikuru moyaga makanjia kũndũmĩra tũndũ. So namba ciakwa nĩ 0713 882 822. Akenya othe rĩ na 54,000 members mangĩhũra thimũ ĩyo rĩ ndĩngĩruta wĩra. Ndũmĩra message, ndũmĩra WhatsApp. Rĩrĩa kwĩna mũndũ wa kĩrabu wa Wines and Spirit wa mũkawa arakũhĩtĩria abanani na reke ngwĩre nĩtũkũrespond. We do respond to so many complaints. Ona estate association waigua ũkĩnegena niĩ ndathugũkire gũkũ guothe tũkĩaria nao na tũkĩmera ici nĩ brother ciaku. So na mũndũ wothe ũrenda kũingĩra biacara-inĩ ĩno amba ũgerere kĩama tũgũthomithie tiga kũingĩra tu woe mbeca ũigĩte arabu ningĩ ume. Twĩna case ya mũirĩtu mũciari athire Naikuru akĩiga waini stock ya mbere rĩa mokire makĩenderia yothe yarĩ illicit igĩũka ikĩnyitwo rita ĩmwe na nĩ rũni mbeca ciothe. It was a very expensive. Rĩu ndona ningĩ ũka gũtetera rĩ na wĩna kĩndũ kĩũru rĩ kĩndũ kĩũru kĩambe kĩnyitwo kĩeherio. So niĩ ndamatetere na rĩrĩ na tũcariei mũndũ ũrĩa ũramendeirie na nĩonekanire na tũkĩhota gũteithia mũirĩtu ndagatwarwo njera rĩu ũrĩa agĩthitangwo. So nĩ wega mũno na nĩ wega rĩrĩ rekei tũthome hanini harĩ biacara ici
ndukaingire tu ona ti ici tu wenda kuingira biacara-inĩ ri ta thiĩ ũcarie mũndũ ũreka biacara icio ũconsult wega tiga gũthikĩria kĩrĩa kĩ negative tondũ negativity Kenya nĩtũmĩendete mũno tiga kwĩrwo biacara nĩ njũru aca we thikĩria kĩrĩa gĩ kĩega nyitithanie na kĩngĩ anjia biacara. Wow. Koguo nĩtũrahoya tũrahoya National Assembly please tũhe ikanya twaranĩrie. Tũrahoya mover wa bill othe nĩ tũya mbunge tũikanya twaranĩrie atirĩ bata tũtwarane igoti-inĩ no na twaimwo kanya rĩ nĩ tũĩ kĩrĩa tũgwĩka. Thank you muno makiria na nĩ wagĩtũteithia na wakĩandandũra mwĩroreri meciria koguo mwĩroreri ũngĩenda kũingĩra industry ĩno nĩ industry ũngĩ advice. Reke ngwĩre ona anake majenzi maingĩrĩte na nĩ maruta wĩra mwega mũno. Na njuge kaũndũ kangĩ andũ aingĩ mauga andũ acio nĩ angoma niĩ ndĩ mwana wa pastor na tũraiguithanirie na mami witũ kanitha mũnene mũno na Ikuru. Tũraiguithania we nĩ pastor amenyere acio na ndĩ bishop no niĩ na nĩ menyerere aya othe koguo niĩ ndĩ mwana wa pastor na nĩ njũĩ kĩrĩa ndokire gwĩka gũkũ. Nĩ akĩgeithĩke harĩa kĩrĩ na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkinya gũkũ gwitũ gũtũhingũra meciria na tũkĩhoke maũndũ marĩa magire kũrorwo no makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante mwĩroreri wakwa naniĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nawe nĩ wathikĩrĩria nĩ wathoma nĩ wagucia kaũndũ na no wega ũgĩkorwo wĩna ũmenyo nĩ tondũ bũrũri witũ wĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakĩona nĩ ihinda rĩega mũgũgĩkorwo mũkĩamũkĩra mohoro ma mũthenya wa kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na niĩ ngũgĩkorwo ngĩmwĩra mũtigwo na wega mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka nginya rĩrĩa tũgacemania mũthenya wa rũciũ na mũnjĩtaga Wangari wa Njenga. We wacererwo ndũkamake ona hanini nĩ tondũ no ũingĩre mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na YouTube Kameme TV na no wamũkĩre tabarĩra ĩyothe na nĩgetha ũthikĩrĩrie na wĩrorere o kahora. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka nĩ ndĩmwendete tũcemanie rũciũ. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Selenium inalinda immunity kama bouncer na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo unatoka kesho na nguvu. Hewa yote wet fry, dry fry, stew kama fuel ni pork, focus ni pork, boost ni